Filas TV, Murata wa Ngai. Yesu alaukie ubete dikutatuo yoba siatore siame deika meme no naiga dele alegiro Sayuni kere maine kia Jehova ifurae munia kono tuvivaje omakene todo negua kaikerio kwe tona ile kandiro yoba siatore siame deika meme no naiga dele alegiro Sayuni kere maine kia Jehova. Naro yoru mete kanwa doaka geta kimuli yoba siatore lesiame deika meme do naiga dele alegiro Sayuni kere maine kia Jehova yako yake yote oe itwike musibi wake igenyitio oro wa matayo goma ya udamaki yoba siatore lesiame deika meme do naiga dele alegiro Sayuni kere maine kia Jehova. Sia udamaki gari de kanyo kwa koma yeah na kinyari de kako ne puaiga semania yoba siatore lesiame deika meme no naiga dele alegiro Sayuni kere maine kia Jehova kere amorwai kite kara na kioge kamu tokoria yete kero aga emuaya na kia ego adi kwa koma yoba siatore lesiame deika meme no naiga dele alegiro Sayuni kere maine kia Jehova yoba siatore lesiame deika meme no naiga dele alegiro Sayuni kere maine kia Jehova. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Eko ina eko guku. Hello. Mwathani arogocwo. Ngai witu arogocwo hwaini wa muthenya wa umuthi ukiri mwega muthuri uyu mutumia uyu mwanake uyu muiritu ni watinda na thayo wa Ngai na gikeno kia Ngai na ni watinda menyereirwo ni ithe wa muoyo ni haria ndatinda na gikeno na ndatinda menyereirwo ni Ngai na ngitiritwo ni Ngai na ndina thayo muingi ngoro-ini yakwa ona meciria-ini makwa. Mwathani arogocwo muno. Umuthi twi hamwe nawe na ni twitikirikite maitho-ini ma Ngai gukorwo turi hamwe nawe utungata-ini uyu. Ni twitikiritio ni mwene hinya na agatwihokera riera riri tumwambararirie rio na tumugoce na tumutungate ni tondu niwe Ngai witu. Mwathani arogocwo muno.
nĩ wĩhokekete wĩra-inĩ ũrĩa ũhetwo? Nĩ ndĩhokekete wĩra-inĩ ũrĩa hetwo? Mwathani arogocwo. Wahota gwĩciria wĩra nĩ mũnene ũrĩa ũhetwo, wahota gwĩciria wĩra nĩ mũnyinyi ũrĩa ũhetwo, no wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai nĩ kũmũtungata tu na kũmũhoya. Mwathani arogocwo. Tũtanambĩrĩria nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ, na ngwenda tũheyo rwĩmbo, mũndũ o wothe aingĩre mahoya-inĩ, wambararie Ngai, ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ mũgima, nĩ tondũ wa gũkorwo ũhotanĩirwo nĩ Ngai na ũririkanĩtwo nĩ Ngai. Tũheyo rwĩmbo, tũingĩre mahoya-inĩ, nĩ ngũcoka ndĩkie. Mũndũ o wothe etware mbere ya Ngai, wĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ kũndirikana, nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra, nĩ thengiũ Ngai tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno ũnjĩkĩire. Mũratigana na mũndũ rũcinĩ ũkaigua nĩ akuire hwaĩ-inĩ, nĩ athikirwo rũciũ. Ũguo gũtiramenyeka ariũ na aarĩ ithe witũ, na gũkorwo wĩ muoyo ĩra Ngai nĩ thengiũ, gũkorwo wĩ na ũgima wa mwĩrĩ ĩra Ngai nĩ thengiũ, gũkorwo wĩ na ũhoti wa kwambararia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, mwĩre nĩ thengiũ. Andũ maratigana makaga kuonana rĩngĩ. Ũratigana na mũndũ aikaraga harĩa nduka-inĩ ĩrĩa, ũkĩũria mũthuri ũrĩa, mũtumia ũrĩa, mwanake ũrĩa, ĩhĩ nĩ arakuire na arathikwo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndakwĩrire gĩkuũ nĩ kĩrekererie, na nĩ gũteng'era kĩrateng'ateng'era, na nĩ kĩrathiĩ gĩkĩongagĩrĩra speed. Mwathani arogocwo mũno. Na ũrĩa warĩtie nĩwe mwene hinya, ũrĩa wanguũrĩirie nĩwe mwene ũhoti, na akĩguũria guũragia ena gĩtũmi, na ti kuga atĩ ithuĩ tũrĩ ahonoku mũno tũtingĩoywo nĩ gĩkuũ gĩkĩ, tũtingĩoywo nĩ ũndũ ũyũ wĩkuo. Aca, mwene hinya nĩwe ũĩ mũrutĩre wake wa wĩra. Ithuĩ wĩra witũ nĩ tũmũgoce na tũmwambararie mũno. Mwathani arogocwo mũno. Na ũreciria matũ mararakwo atĩa? Ũreciria maithori maraitĩka atĩa? Ũreciria ngoro iratarania atĩa? Bwana asifiwe sana. Arĩa magereire maũndũ-inĩ macio, Ngai amũrathime ariũ na aarĩ ithe witũ. Tũheyo rwĩmbo nĩgetha twambararie Ngai na tũmwĩre nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Thank you.
kĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Amen. Kei tũcokie ngatho. Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũigua tha. Ngai wĩ mwĩhokeku na nĩtũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Nĩtũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩtũkenetio nĩwe nĩ tondũ wa hinya na ũtorania waku. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa, mũthamaki wakwa, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Ndaria thayũ igũrũ rĩa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge. Ndacokia ngatho nĩ kũmona marĩ agima na mena hinya wa mwĩrĩ, no mahotanĩire Ngai na ũkamagitĩra. Aya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkũra. Aya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe tũgũthika. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũtuĩka wa kwagagio nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ witũ. Aya gũtirĩ mũndũ ona ũmwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkũhurio nĩ ũthamaki wa nduma. Ndamambararĩria moko makwa na igũrũ mũthamaki wa thamaki, ngĩmetĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha, ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwa ũtugi, ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku kwa ũgitĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ikuũ nĩ nyingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, no ithuĩ hamwe na ciana citũ Jehova tũtikũrĩra mũro-inĩ ũyũ, tũtigũthirĩra mũthiro-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndakuorota we ũranyona na ũrathikĩrĩria, wĩ mũgitĩre no kohorwo nĩ thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Wĩ mũrathime nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ĩrĩa yahakirwo mĩrango-inĩ ĩkĩhonokia marigithathi mothe. Ndaria anointing ya magegania igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, ona igũrũ rĩa nyũmba yaku, ona igũrũ rĩa gĩikaro gĩaku kĩrĩa ũrutagĩra wĩra na thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Ndaria ũgitĩri mwega ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai kuorĩo, ũkũhotanĩre na ũkũgitĩre na ũkũrũĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na gũtirĩ ona ũmwe ũkũra tiga wagwĩte Mwathani. Ndanyiha mũno na ndainamia ũthiũ wakwa thĩ kĩgongona-inĩ Mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na njũĩ wĩ mũhotani, njũĩ wĩ mũgitĩri, njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũtorania, na njũĩ wĩ Ngai mũigua tha. Tũiguĩrĩre tha, ũtũtigithũkanie na ũru wothe, ũtũtigithũkanie na mbara ciothe, ũtũtigithũkanie na ikuũ cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ Mwathani. Ikuũ cia kuoherio njĩra-inĩ nĩ Saitani, ikuũ cia kuoherio njĩra-inĩ nĩ mĩkora, cia gũtũmĩrwo mĩkora,
nitureganite nacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ikuũ cia mĩrimũ nitureganite nacio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtatũ mũtheru we ũiguagĩra andũ aku tha, tũiguĩrĩre tha hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtoranĩrie no tũrũĩrĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Twagũcokeria ngatho tondũ nĩ watwĩhokera ithaa rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno gũgwĩta Ngai witũ na gũkwĩra wĩ mũrĩithi na wĩ mũhonokia. Nĩ ũhonoketie mĩĩrĩ ĩno na ũkahonokia meciria maya. Nĩ ũtũhonoketie ikuũ-inĩ na ũgatũhonokia mathĩna-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũgitĩri waku nĩ tũwonete Jehova Jireh. Nĩ tuonete hinya na ũtorania waku. Thĩinĩ ĩreciria kwarahũka na gũtinda nĩ kawaida. Arĩa marĩ mũhuro wario matagwĩtĩkĩtie na matakũmenyete maretĩkia kwarahũka na gũtinda nĩ kawaida, no nĩ tũmenyete ithuĩ ti ũndũ wa kawaida. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ hinya waku. Arĩa marĩ mwĩtĩo monaga tarĩ ũũgĩ wao, arĩa marĩ na ũgitĩri monaga tarĩ ũgitĩri wao, no nĩ hinya na ũnene waku Mwathani ũtũgomithanĩtie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai, nĩ ndakwambararia Ngai. Tuohere tu mawĩhia na mawaganu maitũ, na ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkae kũrora mawathe maitũ. Tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩhagia, ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩciragia ũũru, ĩno nĩ mĩĩrĩ ĩkaga maũndũ matangĩgũtĩithia na matangĩkũgocithia, na nĩkĩo ũrakarĩte ũkarekereria mĩĩrĩ ĩno ĩkue ĩcoke tĩĩri-inĩ o kũrĩa wamĩrutĩte. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩ ũtũhete ihinda rĩa kwĩrira na kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũkwambararia mũno na gũkwĩra we nĩwe Ngai witũ. Ndambararia moko makwa na igũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, ngĩingĩra mĩciĩ-inĩ ya andũ aya Mwathani, kũrĩ andũ othe arĩa maranjĩrorera na arĩa marathikĩrĩria, arĩa marĩ nja ya bũrũri wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ othe mamũkĩrĩte kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ rĩrĩ, magakorwo nĩ maranyamũkĩra kũrĩa marĩ. Ndametĩria ũgitĩri through rĩera rĩrĩ, ndametĩria ũgima mwega wa mwĩrĩ through rĩera rĩrĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ti hinya witũ ona ti ũũgĩ witũ, tondũ hinya witũ ũkinyĩte sanitizer, hinya witũ ũkinyĩte barokoa, no hinya waku nĩ mũnene gũkĩra indo ici mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ngai wakwa Mwathani wakwa, ti kuga arĩa marakua na arĩa marathikwo atĩ matirakoragwo magĩsanitize, ti gũkorwo matakoretwo makĩhumba tũrembeko, no nĩwe ũraruta wĩra na nĩwe ũregocithia na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩgocithia nayo. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ thengiũ mũthĩnjĩri, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ gũtũhotanĩra na gũtwĩtĩkĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Twanyiha mũno Mwathani witũ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ. Ngai ndũkanatũime muoyo wa tene na tene, ndũkanareke twage gũtũũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ona akorwo mĩĩrĩ ĩno itũ ndĩgũkenagia, ona akorwo nĩ tũrĩ mawathe, Jehova ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ tũkĩrĩraga maithori. Nĩ kũrĩ na ruo rũnene, nĩ kũrĩ na kĩeha kĩingĩ na nduma nyingĩ, no we wĩ Ngai, we wĩ Ngai. Tũraigua maũndũ matiganĩte, tũkaigua maũndũ meruo, tũkaigua maũndũ me magigi, tũkamaka, no nĩ tũramenya nĩ hinya na ũgitĩri waku ũtũmĩte tũkorwo tũkinyĩte haha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte. O harĩa mũndũ arĩ, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ndamwĩtĩria rũirigo rwega rwa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoiga andũ aya matiĩkinyĩrĩka na tũtiĩkinyĩrĩka
nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria na ĩgatũgitĩra ũgwati-inĩ wothe. Nĩ thengio nĩ igongona rĩrĩ ũrarutire mũthenya barigici na ũroiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuteithie mwathani tumagĩrĩrie nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Oginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno. Mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya. Gatũrũme oigire gũtirĩkairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ucio nĩ mwathani ndoyaga yake. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesu agĩũka nĩngakorwo. Wega wa mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesu, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai.
Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũikare hamwe na inyuĩ, na ũgitĩri wa Ngai witũ, tondũ ndũmenyekaga ũrĩa ũtariĩ, rekei twĩtie ũgitĩri ũcio ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Twĩtie ũgitĩri wa Ngai, na twĩtie ũtorania wa Ngai na ũhotani wa Ngai. Mahinda mangĩ na maingĩ andũ nĩ meciragia no ũgitĩrwo nĩ indo ciaku, no ikinye handũ iremwo. Andũ nĩ meciragia no ũgitĩrwo nĩ hinya waku, no ũkinye handũ ũremwo. Andũ nĩ meciragia ta mangĩgitĩrwo nĩ ũtonga wao na ũũgĩ wao, no ũũgĩ wa mũndũ nĩ ũtuĩtwo tũhũ maitho-inĩ ma Ngai. Indo cia andũ nĩ ituĩtwo tũhũ, kĩndũ kĩa mũndũ nĩ gĩtuĩtwo tũhũ maitho-inĩ ma Ngai. Mbeca ciaku ticio ingĩtũma ũgitĩrwo, manyũmba maku timo mangĩtũma ũgitĩrwo, ona timo mena ũgitĩri. Mwathani arogocwo. Nĩ aingĩ mũno mahurũkĩte mena indo cia hinya mũno, no nĩ makomete na itinamagitĩra ona hĩndĩ ĩno ya COVID-19. Na nĩ kĩrĩa angĩ maikĩtio kĩgeranio-inĩ, no matiramenya Ngai amarũthĩrĩirie ũguo. Ũgĩikio kĩgeranio-inĩ nĩ Ngai, no ũkĩaga gũtaũkwo waikio kĩgeranio-inĩ. Ngai agakũgereria thĩna-inĩ na agakũruta thĩna-inĩ ũcio, ũkona tarĩ hinya waku na ũũgĩ waku. Mwathani arogocwo. Hihi kwaya gũkorwo kũrĩ andũ marũgamire mwanya-inĩ nĩ tondũ waku, no ndũĩ, na makĩiguo nĩ Ngai, na we kĩgeranio andũ arĩa marũgamire mwanya-inĩ nĩ mahĩtũkire nĩ tondũ waku, nĩ mahĩtũkire, we nĩ wahĩtũkire nĩ tondũ wao, no ndwamenyire na ndwataũkirwo. Ũgĩciria nĩ mbeca ciaku, ũgĩciria hihi nĩ hinya waku. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo kũrĩ andũ marũgamire mwanya-inĩ nĩ tondũ wakwa, andũ makĩrũgama mwanya-inĩ na magĩthaitha Ngai mũno. No menye ti hĩndĩ andũ mambia gũthaithanĩrĩra andũ, ti hĩndĩ andũ mambia kũnyitĩrĩra andũ na kũmatwara kũrĩ Jesũ nĩgetha makamũkĩre maũndũ manene ma ũhotani. Mwathani arogocwo mũno. Menyerera mũno ndũkae gũkorwo nĩ ũregũtha gĩthũri ihinda-inĩ rĩrĩ. Tũrakirio rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, andũ marakirio gwakĩa kwĩ mũthenya barigici, andũ marakirio kwĩ nduma. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ kwĩyambararia. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa andũ kwĩnyihĩria ũthamaki wa Ngai, na nĩ ihinda rĩa andũ kũmenya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai arĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha. Nĩ ihinda rĩa andũ kũmenya ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ĩ nĩ ũĩ nĩ tha cia Ngai gũkinyĩtie hau. Nĩ ũĩ nĩ tha cia Ngai, niĩ nĩ ndĩramenya nĩ tha cia Ngai cinginyĩtie haha. Bwana asifiwe sana. Ũratũngana na ngari cigana atĩa bara ici igĩthiĩ mathiko? Ũratũngana na andũ maigana atĩa na kũu makĩrĩra makiugagĩrĩria nĩ tondũ wa gũtigwo nĩ andũ a hakuhĩ mũno? Na rĩu andũ ona ti rĩrĩa marakĩrwaraga mũno, rĩrĩa Mũgĩkũyũ aingĩrĩtie thimo atĩ kũrwara mũno ti gũkua. Mũgĩkũyũ ti hĩndĩ arutia kwĩihũria. Mwathani arogocwo. Ihinda nĩ ikinyu wĩtaũkwo na wĩmenye, na ihinda nĩ ikinyu warie na uge mwena ũrĩa ũrĩ, akorwo nĩ Ngai tũmũtungate. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Mũthenya nĩ njaririe na mũthuri ũmwe, anjĩra aratigirwo nĩ mũtumia wake, ona ndiroĩ no nĩ andũ ngĩũĩ. Ndakirwo ũguo hurũkĩte, ndaigua nĩ ngwenda kũhũrĩra mũthuri ũcio thimũ,
ndamuria kuhana atia anjira gutire na uru mutungatiri uguo ni uranyitire riboti ndamuria iriku ndire riboti nyitite ni warika ritu anjira mukaguo ri ni wamenyire ni ahurukire ndimenyete nie ni thimu ngukuhuragira na riu icio ticio ndeto iria nguhuraga njurie kana amenye kana nguhuraga tondu ni njui ni ahurukire na turamuthikire ira ndamwira ni ngugwetha niki giathukire ona hatire arirwo ni mutwe na kiuma githii wira na niwe wekuire na kimwira na ni uria mutwe ucio wa ndia ndioi na makiaragia gukinya wira-ini akipaki ngari ni kurutwo rutagwo ngari ni gikinya thibitari ni athire na niwe gutigite haririria andu ake breakfast andu a Ngai reke tuikare Ngai-ini na tuikare kiugo-ini kia Ngai ni utugi wa Ngai gukorwo wi hau Bwathani arogocwo na tondu kwina undu Ngai arakwihokera ri na tondu kwina wira Ngai arakuhe ri rugama wega kiugo-ini kia Ngai tondu Ngai ni akwamurite akuhuthire ri uguo we ndukura uguo we ndukura haleluya he handu hakinyire rugendo rukirituhira mundu ugwitwo Paulo muno agitangatha akiuga iria-ini riu na mugambo munene andu amatikora no marikabu ni ikora ni kuga rekia indo irio nyitite we ohonoke Bwana asifiwe sana rekia indo ciaku irio nyitite cingituma uhate murango-ini wa kuingira ikenero tondu andu aingi makua manyitite marikabu ciao uyu andu aingi makua manyitite nduka ciao uyu andu aingi makua manyitite ngari ciao no mitigaga hau kwanja gikwa nduraneana gacabi itwarithagio no tathikitwo andu magathima hai na kai mutheni araiguaga wega ai na niguo aratugathagira ngari ino kai niguo araiguaga wega uguo oi na ndungihota kwigarura rugama wega kiugo-ini kia Ngai ari na riire witu no tue matua mega na marumu tiga kumakio ni amena Kristo acio makurigiceirie we tua matua maku no tiga gwitigira mundu onake ni matua make atuite magutungata saitani na arakumakia niki na uramwitigira niki tiga gwitigira ucio tuite matua magukorwo mwathist tiga gwikumakio ni mundu ucio witikagira o gutura ngarari-ini cia kiugo kia Ngai tigana nake wachana na yeye Ngai toro tuteithia matua maria tutuite tukorwo tutuite matua maria mega na marumu magutungata Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno Mwathani arogocwo ruo ni ruingi na mbugiririo ni nyingi thi na ndiui kana we ni utaukitwo guo ndiui ni maundu maigana uiguite ndiui ni ikuo cigana iripotetwo matu-ini maku ukaigua ng'ania mundu uwi tiga riu mundu utoi andu uwi o wiki ugakora kwina riboti irakinyirira matu-ini maku no ni ndakwirire waigua ukamenya gitumi kia uigue na wona ugatema ukamenya gitumi kia wone Mwathani arogocwo
nĩ kũrĩ andũ maraigua no matirona arĩ ũndũ, nĩ kũrĩ andũ marona na matirona ũrĩ ũndũ. No we wona ta mũndũ wa Ngai na waigua, menya gĩtũmi kĩa wone na gĩtũmi kĩa ũigue maũndũ macio, ũmenye nĩ ihinda rĩrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩmwe tu. Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa? Ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa? Ta thikĩrĩria mũndũ waku wa na thĩinĩ. Ũmũũrie atĩrĩrĩ, Grace Roman na George Kiari na Military na Kariuki na Irene Peter. Ũmũũrie atĩrĩrĩ, mũndũ wakwa wa na thĩinĩ, ngwatanĩro yakwa na Ngai rĩ, na kũu rĩ, ĩhana atĩa? Nĩ mũĩ nĩ tũhũrĩirwo ngengere na tũtiraigua. Nĩwona ngengere ĩrĩa twahũragĩrwo thukuru ya hĩndĩ ya prep, mũndũ arũgamaga hau akagambia kiri kiri kiri, tũkamenya nĩ mathaa ma lunch, tũkamenya nĩ mathaa ma bureki, tũkamenya nĩ mathaa ma kĩ, na angaitia gambaga ũndũ ũmwe. Ũrĩa ya rũcinĩ yagambaga ya bureki rĩ, thaa 4 rĩ, tiguo ya lunch yagambaga. No ngengere yarĩ o mũthenya, no mũiguire tondũ ũrathiĩ ũnogete rĩ, ũrathiĩ ũnogete. Ya hwaĩ-inĩ rĩ, yagambaga ũndũ ũngĩ. Wonaga nginya na mwarimũ ekĩrathi ngengere yagamba. Ta niĩ Ngai nĩ andeithĩtie, ndarĩ mwathĩki mũno. Ĩkĩgamba ya thukuru kana mwarimũ ekĩrathi, nĩ ndoyaga bagi ngoima, tondũ ngengere nĩ ĩkire atĩ nĩ ĩgambire, mwarimũ atigagwo hau. Na ithe ti wathĩki wa mũthemba wa mwanya. Mwathani arogocwo. Harĩ ngengere ĩrĩrĩte na andũ matiramĩigua thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, na matiramĩtaũkwo na mamĩigua. Mũndũ nĩ arahonoka rũcinĩ, akaheo kĩheo kĩa Roho Mũtheru thaa icio, thaa 7, agakua thaa 10. Na ndiũĩ kana nĩ wataũkwo ũrĩa ndoiga. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndietagĩrĩra mwarimũ oime tondũ ndarĩ mwathĩki. Wathĩki wa mwanya nĩguo ndoiga. Wathĩki wĩho ũkoragwo ũtukanĩte na ũremi na rũng'athio. Nĩ Ngai ũtũteithagia. Nĩngenaga mũno tondũ ndirĩ ndathika mwarimũ ona ũmwe wakwa ũthomithĩtie. Ndirĩ ndathika mwarimũ ona ũmwe wakwa ũthomithĩtie. Ũguo nĩ tũtũnganaga nao na mambaa gũikara thĩ matheke. Bwana asifiwe sana. Mambaga gũikara thĩ magũthikĩrĩrie na makwĩrorere. Tondũ mwarimũ nĩ mũciari wa mũndũ wa kerĩ. Na nĩ mũciari wĩ hinya mũingĩ mũno, tondũ nĩ harĩ ũũgĩ wa magegania ũgayaga kuma harĩ mwarimũ. Mwathani arogocwo. Ngengere nĩ hũre. Na kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ na mĩtano mĩingĩ. Ta njĩra nĩ gũtũ kũrĩkũ gwaku kũraigua ngengere. Meciria maku na ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtariĩ atĩa? Nĩ ũreciria we to ngĩkua, niĩ ndĩ mũtungatĩri nĩ ndĩreciria ta ingĩkua. Kana tũkinyĩte harĩa Mũgĩkũyũ oigaga rũitara rũthekaga rwĩ riko.
tamenya atiriri Jesu witũ hakuhĩ kũgĩra kanitha na ruo rwĩkuo thĩinĩ wa thĩ, maithori mekuo thĩinĩ wa thĩ. Nĩ ndathomithirie andũ hĩndĩ Ngai andeithirie ngĩthomithia andũ ũhoro wa HIV, na ngĩmera gũtirĩ mũrimũ warũirwo naguo na ũgĩ mũingĩ mũno ta ũcio wa HIV nĩ mũndũ. Mũndũ akĩgeria gũcindana na Ngai, tũgĩthondekerwo indo ciĩtagwo trust condom, tondũ haha hatikĩrĩ mwana. Kũgeria kwĩgitĩra, ũguo andũ maheirwo right ya gũthiĩ na mbere na waganu. Ndũkamakio nĩ mũrimũ ũyũ, hena ũgĩ ũngĩ wa mũndũ. Ngai akĩrũthĩrĩria, akĩrekereria cancer, ĩkĩrwara nginya nene arĩa manarĩa mbeca cia NHIF. Gũgĩtuĩka rĩrĩa nene marwarire mũno, gũgĩtuĩka ĩdeclare ta national disaster. No andũ korogoco makua matiarĩ thĩna, andũ mũkuru kwa njenga makua matiarĩ thĩna, no makua nĩ cancer, cervical cancer, cancer ya uterus, maũndũ ta macio. Kũu gũtiarĩ thĩna. No nene mambĩrĩria kũhutio nĩyo, gũtuĩka ĩdeclare as a national disaster. Andũ magagĩteng'eragio mabũrũri ma nanja gũthondekwo, makĩhana ta maratoria cancer. Ngai arĩ igũrũ no kũrora ũgĩ wa maprofesa na madagĩtarĩ makĩina ũgĩ wao. Kũroka mũrimũ wa COVID-19, ũcio naguo nĩ mũrimũ ũngĩ wa magegania. Bwana asifiwe sana. Tũrathiĩ twĩhumbĩkĩte ũguo, na wĩthambe moko na wĩsanitize na wathĩke mũno tafadhali. No ũrahĩtũka gaka karembeko, ũkahĩtũka sanitizer, ũkaigua Githiri nĩ athire, ũrĩa ũngĩ nĩ athire, no ithuĩ tũtiragĩthiĩ. Nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩkũgitĩra andũ a Ngai, nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩgũteithia kanitha wa Ngai, na nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩkũrũĩrĩra ũthingu na ũtheru. Kwĩhokeka mũgambo-inĩ wa Ngai, kwĩhokeka kiugo-inĩ kĩa Ngai, na gũtua matua mega gũtungata Ngai. No ngĩciria ta mũndũ ũhoro wa COVID no ũkũmakie, no ũrigwo nĩkĩ gĩkĩ. Tondũ kũrĩ andũ mangĩenda kwambe gũkuo na gũkũ mũkuru kwa njenga, na kũrĩa Mathare, na kũrĩa Gathanjĩ gwa Githiri, kwambe gũkuo kũu. No ũrakora tiguo. Mwene kũrĩ ũrĩa bangĩte na ithuĩ tũtiũĩ, na tũtingĩmenya. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria andũ arĩa skill ya thĩ mambe mathire. Na ko nĩ mũndũ ũrabanga, ko nĩ mũndũ ũrabanga rũgendo rũrũ, nĩ ithuĩ tũngĩrekwo experiment na ithuĩ. Nĩ ithuĩ tũngĩrĩ rabu tũgĩkwo experiment, korwo nĩ mũndũ ũrorio. Ngai witũ nĩ agitĩre kanitha wake.
uyu nyararitwo guo uyu menekete uguo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai thĩ yothe no ĩrĩnamĩrĩra na yuge wĩ mũtheru wĩ mũtheru. Thĩ yothe nĩ ĩkũinamĩrĩra na yuge wĩ mũtheru Ngai. Na ndaregũmĩra. Nĩ mũthenya ũngĩ ndĩrahũrĩirwo thimũ nĩ mũrata ũngĩ wakwa. Aranjĩra atwarĩte mamu wao thibitarĩ ta 4 no ciothe nĩ njihũru. Nĩũĩ nĩ tũbatiĩ kũrũgama na andũ arĩa health workers. Rĩu na matarakĩona time ya gwĩtĩĩa ũrĩa metĩaga. Matirona time ĩyo nĩ kũnoga. Ona matingĩona time rĩu ya gũkũruma. Kwanja arĩa sana manakorwo mathibitarĩ-inĩ maya ma level 5, level 4. Ndiũ ciheagwo level atĩa ndiũĩ, nĩ kũigua njiguaga. Rĩu andũ othe nĩ amaku. Andũ othe nĩ amaku, ariũ na arĩa ithe witũ. Korwo nĩ andũ amwe marorio, tũtingĩrĩ haha, ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩekirwo experiment na ithuĩ. No Ngai ũyũ wa igũrũ na Ngai ũyũ wonaga hitho-inĩ nĩ ekũrũĩrĩra kanitha wake na nĩ ekũrũĩrĩra kiugo gĩake. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tondũ mokĩte na hinya mũingĩ. Ũrĩrai marakara ma Jehova ariũ na arĩa ithe witũ. Tondũ mekuo marakara ma Ngai mekuo. Ũrĩrai marakara ma Ngai. Tweherere marakara ma Ngai. Tondũ marakara ma Ngai mekuo. Na mokĩte na hinya mũingĩ. Na thĩ ndĩrĩ ĩrataũkwo, ngengere ya marakara nĩ hũre. Thĩ ndĩrĩ ĩrataũkwo. Andũ arĩa me hinya na arĩa meigweta matirĩ marataũkwo atĩ ngengere nĩ hũre. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa itonga ciakaga nyũmba na gũkũ underground. Makĩgeria gwĩciria na gũkũ thĩ Ngai ndekinya. Morĩre marakara ma Ngai na gũkũ rungu. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda itonga igũraga mĩgũnda mĩnene. Na ũthikĩrĩrie wega na ũnjigue. Magaka nyũmba cia ngoroba 3 na thĩ. Na thĩ kwĩna nginya petrol station. Magĩciria na kũu ithe wa muoyo ndekinya. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda mareciria ta na gũkũ rungu rwa maĩ kũngĩkorwo gwĩ kwao. Mekũgeria magwaka nginya nyũmba iria-inĩ. Marona tarĩ thĩ ĩna thĩna. Na nĩ mũndũ na Ngai mena thĩna. Tondũ mũndũ nĩ agĩte gwathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa andũ megũkorwo handũ ha kwĩrirĩra Ngai marageria kũũrĩra marakara ma Ngai. Mekũgeria kũũrĩra marakara ma Ngai. Mwathani arogocwo. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩu. Na no rĩgũka rĩngĩ irita ritũ. Ndakwĩrire tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ ũngĩ na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ. Ti kũhũtha gũkũhũtha. Na ngĩanĩrĩra ngiuga gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩirwo ariũ na arĩa ithe witũ. Na ti kuga gũtirarĩ gĩkuũ no rĩu rĩ, nĩ kĩongereirwo ihenya nĩ gĩteng'ateng'erete. Mwathani arogocwo. Ngai witũ aro tũiguĩrĩra tha.
na turohera mawihia na mawaganu maitu. Ngai tuohera mawihia na mawaganu maitu. Ngai turirikane ni tondu wa tha ciaku no tugi waku. Ni kwihia twihitie tugagukararia na tukoina watho waku. Na tukoima njira-ini ciaku Mwathani. Ni ithuĩ tunyũrũrĩtie rĩtwa rĩaku Ngai, tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tunyũrũrĩtie rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10. Nĩ ithuĩ tũrang'eng'ana na hinya waku na ũũgĩ witũ na indo citũ. Tũkona ta ingĩtũthara kuma gĩkuũ-inĩ. Tũkona ta ingĩtũthara kuma mĩrimũ-inĩ. No nĩwe ũngĩhota gũtũthara. Tondũ we wĩ wiki nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ yothe. Ngai witũ tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ tũririkane no tũrũĩrĩre. Nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ona ndagĩka-inĩ ici kũrĩ o mũndũ ũretĩĩa na indo ciake. Ona ndagĩka-inĩ ici kũrĩ o mũndũ ũreraha na manyũmba make ariũ na arĩ ithe witũ. Ndagĩka-inĩ ĩno kũrĩ o mũndũ ũreraha na makari make. Kũrĩ mũndũ ũtarĩ ũrakũrwo rebo-inĩ ĩyo. Ndũrĩ ũrataũkwo nĩ irathi igatiganio na igateo bara. Kotaro nayo nĩ ngengere hũrĩtwo. Tũkerwo indo ici itie mũhonokia, ici mwehoka. Tondũ nĩ tuimire mwĩhoko-inĩ wa Ngai, tũkĩambĩrĩria kwĩhoka hinya witũ no nene witũ na gĩthomo gitũ. Maratathi maitũ tũkĩambĩrĩria kwĩhoka mo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone mũndũ onaga wĩra oigaga niĩ ndĩ mũthomu na ndirĩ wĩra. Tondũ mũndũ ndehokete Ngai, ehokete iratathi rĩu. Mwathani arogocwo. Ngai witũ tũririkane no tũiguĩrĩre tha. Ngai witũ tũririkane no tũthare nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Marakara ma Ngai mokĩte na hinya mũingĩ. Mũndũ wa kũigua nĩ aigue na mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo. Marakara ma Ngai mokĩte na hinya mũingĩ. Na andũ aingĩ arĩa marataũkwo nĩ marakara ma Ngai handũ ha gũcokerera Ngai, ndakwĩra megwaka nyũmba cia underground, magĩciria kũu nĩ kwao ta hinya wa Ngai ũtangĩkinya kũu. Mwathani arogocwo. Hinya wa Ngai witũ ndũrĩ kũndũ ũtegũkinya. Tondũ na rungu rwa iria ti gwa Saitani nĩ kwa Ngai witũ. Ũmbi wothe wĩ moko-inĩ ma Ngai. Thĩ ĩno ĩ moko-inĩ ma Jehova Jireh. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũbatiĩ kugĩrĩria mehia marĩa marĩ thĩinĩ witũ na waganu ũrĩa ũrĩ thĩinĩ witũ. Tũwĩre rĩu nĩ twanogio nĩ waganu ũyũ. Nĩ twanogio nĩ mehia maya. Mwĩrĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ kũnyira mehia rĩu wamũkĩre ũhonokio. Ndũrĩ ũranyira mehia na ndagĩka-inĩ ĩno. Ndũrĩ ũrataũkwo ũtonga ndũragiria andũ makue na mathikũ. Ndũrĩ ũrataũkwo. Ndũrĩ ũrataũkwo indo cia mũhuro wa riũa rĩu nĩ ituĩkĩte ta kĩgĩgĩ. Itirĩ handũ ingĩkũroria. Ndũrĩ ũramenya. Ndũrĩ ũramenya igweta nĩ rĩroinangwo rĩgathira. Ndũrĩ ũramenya mbeca nĩ iragithio kĩene nĩ tondũ wa marakara ma Ngai. Ndũrĩ ũrataũkwo na rĩu. Ndũrĩ ũramenya rebo-inĩ rĩa tũrĩ ya mbara ya mũndũ na Ngai. Na thĩ ĩno ya Ngai. Ndũrĩ ũramenya Ngai arenda andũ merire na magarũrũke. Mamũtungatĩre na manangoro theru na meciria matheru. Ndũrĩ ũrataũkwo ũrendwo ume waganu-inĩ. Ũtharwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Kawĩ rebo-inĩ ĩrĩkũ ya ũtungata wa Ngai? No ũrahunjĩria andũ ũhoro wa prosperity? No ũrahunjĩria andũ ũhoro wa gũtherema?
ndumahunjirie mathereme kiugo-inĩ kĩa Ngai na mathereme uthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Uri orebo-inĩ ĩyo, Ngai tuiguĩrĩre tha mũno. Uri orebo-inĩ ya pride, uri orebo-inĩ ya mwĩtĩo, ukiugagia andũ maroiga atĩa na hau. Andũ nĩmathikagĩrĩria hihi, andũ nĩmanjũĩ. Urenda kũmenyeka nĩ andũ, handũ ha ume wĩthare ũmenyeke ũthamaki-inĩ wa Ngai. Urenda kũigua ũrĩa andũ maroiga ũhoro waku. Yaĩ, ĩkawi kũraihu atĩa kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kawi kũraihu atĩa ũthamaki-inĩ ũyũ. Iyo nĩyo level ĩrĩ ũrĩ. Ta wĩiguĩrĩre tha. Wĩiguĩrĩre tha. Uri o level-inĩ ya gũcindana na itĩ iria ci gwaku nyũmba. Uri o hau brother. Uri o hau mwarĩ wa ithe witũ. Uri o level-inĩ ya gũcindana na nyũmba. Atĩ we wakĩte bungarũ na ninja kĩte maisonette. Uri o level-inĩ ĩyo ya manyũmba. Ĩkawi kũraihu atĩa mwarĩ wa ithe witũ. Tũrĩ ũrimũ-inĩ. Tũrĩ ũrimũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Uri o level-inĩ ya gũtara ngari yaku na yakwa nĩ ĩrĩkũ ya goro. Uri o level-inĩ ĩyo. Rose Holinga. Uri o level-inĩ ĩyo. Ya kuga we ũthiaga na Mercedes. Out na nika kwĩra thiaga na Outback. Rose Holinga thiaga na Mercedes Benz. Left hand. S class 520. Tũrĩ o level-inĩ ĩyo ya gũcindana na indo. Nĩtũkuma ũrimũ-inĩ, wana-inĩ, mĩkĩre-inĩ ya maũndũ ĩtiganĩte. Nĩtũgũtigana na meciria mathũku thĩinĩ witũ. Tũgĩe na meciria magima. Makũmenya atĩ ngari ĩyo no mĩkĩre maguta na yage gũkinyia. Ĩgũcokia mũciĩ wĩ mũkuũ. Kana ĩkorwo ĩ hau ĩkũguthũkie thibitarĩ hwaĩ-inĩ. Ĩgĩtwarithio nĩ mũndũ ũngĩ. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtĩana indo nĩguo ndĩrenda kuga. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩraha na itĩ citũ cia makanitha. Archbishop John Githiri wa Theophilus Church. I'm the Honorable Right Reverend Archbishop His Grace Holiness Mighty Man. Ti ihinda rĩu. Oi, wĩ mũcerere nĩ mahinda. Nĩ ihinda rĩa kwĩnyihia na kũharũrũka kuma level-inĩ yothe yori wĩnyihĩrie Ngai. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũharũrũka. Nĩ njũĩ nĩwe CEO kwanyu. Chief Executive Officer. Na nĩũrenda andũ othe manotice we nĩwe CEO. Nĩwe CEO gwaku. Nĩwe CEO kambuni-inĩ. We nĩwe MD, Managing Director. Ti ihinda rĩu tũrĩ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩnyihĩria ũthamaki wa Ngai witũ. Twĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩnyihĩria ũnene wa Ngai witũ. Mũrakĩhetwo time ya gwĩtĩana taito icio mũracitangĩra thĩ. Mũraherithia airĩtu, mũraherithia atumia, mũraherithia anake, mũraherithia athuri. Mũtirahetwo. Gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũrethaga na mwĩrĩ ũcio waku we. Atĩ ndũngĩona wĩra wĩ mũtumia. Utaneanĩte mwĩrĩ waku harĩ mũndũrũme ũcio MD kana CEO. Ihinda rĩu mũrahetwo mũrarĩ misuse. Rĩrarĩ ho rĩa kuga nĩ niĩ CEO. Rĩu ũratigwo kiuga nĩwe CEO ng'ethetie tondũ ũramenya kana gũkua hwaĩ-inĩ kana rũciũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ndũngĩenda kũigua ũguo. Waririkana ũrĩ ũmwe wa arĩa
interview yaku wikithagia andu na mĩĩrĩ yao. Bwana asifiwe sana. Nĩ airĩtu aigana marĩrĩire wabici-inĩ cia managing director? Nĩ atumia aigana ene matete mĩciĩ yao nĩ tondũ wa ma-CEO? Ũrĩ o hau tũroimire, my brother, hau tũroimire, my sister. Rĩu twĩ level-inĩ ya rĩrĩ gũkoma thĩ flat, tuge nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera Mwathani. Nĩ tũrahetwo chance ĩrĩ kĩgeranio, no nĩ tũgwĩte kĩgeranio. Nĩ tũrahetwo chance. Na nĩ ũragũire mu ndĩ ũmwe nawe ũrĩ ũmwe, tũgwĩte biũ kĩgeranio kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana ũinamĩrĩire nĩgetha ũrĩe na ũnyue, nĩgetha makũhĩtũkĩrie ũndũ ũcio. Ngai toro tũteithia. Rekei tũtue matua ithuĩ makũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndona Rusolga nĩ anjokeria. Nĩma ndũgakorwo hau mwarĩ wa ithe witũ, hakwĩgũtha gĩthũri na ngari ĩrĩa wĩ nayo, hakwĩgũtha gĩthũri na nyũmba ĩrĩa wĩ nayo, hakwĩgũtha gĩthũri na gĩtĩ kĩrĩa wĩ nakĩo. Bwana asifiwe sana. Ĩnĩ andũ aingĩ metĩaga nginya na firiji. Ũranengerwo firiji ũmanĩnji kwanyu wĩra-inĩ, gĩtheri, mboco, na no ũragia andũ arĩa mengĩti-inĩ na gĩtheri kĩu. Na nĩ chance ũrahetwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 2. Nĩ tũrathomire kamũra-inĩ ga 9 na no tũgũgacokera nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 na tũhoe Ngai mũno. Ta njĩra atĩrĩrĩ, andũ arĩa manakorwo magĩkomborithia nyũmba, wĩna thitobu ũtahĩte cia komboria aku to matinarĩha, wĩna ngasi ũtahĩte, ta cokia. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Wĩna nguo ũtahĩte na itanda ũtahĩte, ũigĩte hau thito ikagĩra rũkũngũ hau. Wĩna bikibiki ũtahĩte cia mũndũ ũremetwo nĩ kũrĩha rent, ta cokia. Take twĩkĩrĩrwo rwĩmbo umai mwĩthare nĩgetha tũhumbũrĩrie waganu waingĩha itũũra rĩa Sodomu, nĩgetha tũhumbũrie thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 9 na wĩharĩrie gũcokia kĩu ũratahĩte, kĩu ũratunyĩte mũndũ ũcio rĩ, one na thirĩ waku rĩ, ta cokia. Tũheo rwĩmbo. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa.
magĩtema magĩkaĩkwo umai narua na ihenya mũtikehũgũre umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Ngaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere methare Ngaya kĩraroti wĩna andũ angĩ gũkũ Tanzania kuna ataku mere methare umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Adoni narata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora Adoni narata marega gwĩtĩkia makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo Roti nĩetharire erekeire Swari gatũra karĩ kanini na gationũirwo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo umai mwĩthare Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga Kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga umai mwĩthare mũtiũke twĩthare ĩno nĩroka kũnũo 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 umai mwĩthare Hallelujah. Danieli 2 nĩtũrathomete kamũra-inĩ ga 9 na tũingĩre kamũra-inĩ ga 10 tũthi na mbere 10:29 na rĩrĩ mũngĩaga kũnyumbũrĩra kĩroto kĩu na mũmenyithie ũtaũri wakĩo rĩ ituĩro rĩanyu no rĩmwe tondũ rĩ mwĩharĩirie mũhenie na ciugo thũku nĩguo mũnjarĩrie nacio mũira wa mahinda makagarũrwo nĩ kaba mũnjĩre kĩroto kĩu nĩguo menye atĩ mwahota kũnyonia ũtaũri wakĩo onaguo ciugo thũku
nĩ ciugo cigana thũku wanahũthĩrĩra mũndũ nĩgetha ũmũhenie? Nĩ ciugo cigana wanera mũndũ nĩgetha ũmũtahe kĩrĩa nakĩo? Nĩ maũndũ maigana atĩa wanehithĩra arĩa mũciaranĩirwo nao? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmburanĩra, rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtheranĩra ngoro. Ndona ndandĩkĩrwo ka message nĩ ndĩmwendete mũno andũ a Ngai. Atĩ bishop hau nĩ wandema, nĩ kwĩ hĩndĩ ndatahaga thitobu na kwĩ hĩndĩ ndatahaga ngasi, no rĩu nĩ ndatigire, nĩ ndahonokire. Ndĩ wega kwaria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ macio mekuo gũkũ mũndũ angĩremwo nĩ kũrĩha rent ya 2,000 atahagwo thitobu ya 300. Ndiĩ ndamenya nĩ mathabu marĩkũ makomaga. Ndiĩ ndamenya nĩ mathabu marĩkũ mekagwo. Angĩremwo nĩ kũrĩha 10,000 atahagwo gĩtanda kĩa 2,500 na mattress ya 2,500. Amen. Na mũndũ ũcio agacioya na ingĩ ciĩna ngũngũni agathiĩ gũciga gwake. Ndĩrona mũndũ witũ wahera haha oiga we tene nĩ atahaga, ta mĩaka 2 mĩthiru nĩ atahaga, no aroiga nĩ wahunjirie ũndũ ũcio na ngĩtiga na ngĩcokia indo icio ciothe. Araje, "Oi bishop nĩ ndaherire kaĩ wanyona rĩngĩ?" Nĩ ndaherire. Ngai aroke gocwo gĩkorwo nĩ wacokirie stofu. Twaria nake ndamũririe atĩrĩrĩ, "Ũtahĩte stofu cigana?" Ona ndiũĩ nĩ cigana, nĩ ta 30. Na imwe nĩ cia igana rĩa 50 na irĩ. Ngĩmũria ĩthiri ũrĩa wenja nĩ wa mbeca cigana? Ona mbeca itingĩ, ngĩmateka ithabu na gĩko kĩu ũingĩrĩtie gwaku na thĩna ũcio ũingĩrĩtie gwaku. Bwana asifiwe sana. Kĩnjĩro na ndiũĩ. Nĩ wahota gwĩciria nĩ mũndũ ũraherithia tondũ nĩ aremirwo nĩ kũrĩha rent, ũkorwo nĩwe ũreherithia. Tondũ thito ĩyo nĩ yaku, nĩwe ũrĩroraga indo icio ciaiyĩrwo gwaku wĩ mũrume. Nĩ ngatho mwarĩ wa ithe witũ. Ngĩkorwo nĩ wakĩhonokire biũ. Ndona nĩ wanjokeria nginya message ĩrĩa wandĩkĩte last year. Nĩ ma. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra ũgĩtaha mũndũ mũrengeti wa ũrĩrĩ. Ta njĩra ũgĩtaha mũndũ mattress. Na kũrĩ landlord mateithagio nĩ Ngai. Niĩ he nyũmba ya mũndũ ndaikarire mĩaka 2 haha Dodora na Pastor David Mwai-ini aira. 2 good years. Na mũtumia ũcio atũraga ahithĩte harĩ mũthuri wake. Na nĩ arumagwo mũno nĩ mũthuri ũcio nĩ ũndũ wakwa. Tondũ ũkaga tũkahoya nake, no niĩ ndirĩ mbeca, no mahoya ndarĩ namo. Na andekereria 2 years. Anjĩrire rĩu rĩ, tondũ mbara nĩ nenehire mũno gũkũ mũciĩ rĩ, thama. Na nowe ũkũhe mbeca cia gũthama. Na akĩnjĩra mbeca ici ndakũhe rĩ, nĩ ngũcitaranĩria na rent. Tondũ ndarũthĩrĩria ndĩrona nĩ ũkarehe mbeca icio. We ndũrĩ mũtunyani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndathire. Na kũrĩa ndaingĩrire Zimmerman, kũrĩa ndaingĩrire ndathama kũu nĩkuo ndambĩrĩirie kanitha. Bwana asifiwe sana. Nĩkuo ndambĩrĩirie kanitha.
kanitha ũyũ ũrona rĩu ũkĩrorera no ũkĩũthikĩrĩria umĩte mĩigua-inĩ mathĩna-inĩ na rĩrĩa Ngai aheire mbeca ndekĩrire mbeca icio bahaca ngĩthiĩ kwa mũtumia ũcio rũcinĩ rũmwe tene mũno ngĩkorwo na mũthuri wake nĩ arwarire tondũ ndaikarire na mbeca icio ona ndathama gwake nĩ ndaikarire for about 7 months itarĩ ndarĩha ngĩkora mũthuri wake nĩ arwarire kansa ya higo na nĩ harambĩ marabanga tiwe kana yarĩ ya ini kana ya higo kĩndũ ta kĩu ngĩgũthagũtha ngĩkĩingĩra ngĩhingũrĩrwo nĩ atumia ũmwe arĩa atana na mũndũ wa Ngai tondũ nĩ andũ arĩa matarĩ tamaa ya indo no mũthuri wake arĩ tamaa nĩ mũnyitanaga andũ erĩ ũmwe wĩ tamaa na ũmwe ũtarĩ rĩu we nĩwe ũngĩmenya mwena waku no wĩ tamaa na no ũtarĩ gwaku rĩu hau no menya tũtingĩaria mũno tondũ tũtikwenda kũrehe mbara mĩciĩ ĩno ngĩmwĩra nĩ ndoka mama Jerry na mbeca ciaku iria ndathire nacio nĩcio ici arĩrire maithori tondũ mbeca icio nĩcio ciabataranĩtie Kenyatta ciothe akĩra mũthuri mwanake ũrĩa warumaga rĩ na ũrĩa tũire ũnumaga atĩ nĩ ndarekereirie mbeca nyingĩ mũno ithiĩ rĩ nĩoka ngĩmwĩra na to ũguo tu ndĩrahoya na njĩtĩkie mũthuri ũyũ nĩ ekũhona nĩgetha etigĩre Ngai na nĩ ahonire na marĩ o muoyo maikaraga haha Hamsa Jogoo ona ingĩgera barabara nĩ ngeraga ho ngamageithia ona mũirĩtu wake nĩwe wameraga na your friend rĩu nĩ ahunjagia TV-inĩ mwathani arogocwo ndũkaneke mũndũ wa Ngai ũru ndũkaneke mũndũ ũru ririkana nĩ ũciarĩte na mwana ũcio no athiĩ agakombore nyũmba na gũkũ na gũkũ na gũkũ acererwo nĩ kũrĩha mbeũ ĩrĩa ithe ahandĩte na ĩrĩa nyina ahandĩte nĩ magethaga no rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio tondũ rĩu nĩ mũmenyete rĩ tondũ nĩ mũmenyete andũ na nĩ mũiguĩte rĩ athĩkĩrai Ngai Bwana asifiwe sana Ngai witũ arotũteithia tutikanae kwarĩria andũ ciugo thũku tutikanae kwarĩria andũ mĩgambo ĩtarĩ mĩega tondũ ndũĩ rũciũ he mwanake ũmwe na nĩ mũthuri rĩmwe ahingĩirwo wabici haha Jogoo Road ikiwanja kiu gĩtagwo atĩa City Stadium nĩyo ngwethaga just opposite City Stadium akĩhingĩrwo wabici na akĩingatwo ũgĩthiĩ na industry mwena ũyũ akĩhingĩrwo wabici hau na akĩingatwo nĩ mwene wabici na akĩrutirwo nginya computer ciake nja twathire tũkĩhoera computer icio nja ciĩ nja rĩu ũmenye mũndũ ũcio na ndangĩhinga maitho nĩ stress iria nacio hĩndĩ ĩyo na tũkĩhoya mũthuri ũcio na aratũikia ciugo rĩu mũrahoya gwĩkwo atĩa ciugo thũku rĩu handũ ha kũrehere mbeca kũreheire mahoya niĩ atakĩrĩ mahoya ngwendaga na nĩ mbeca andũ nĩ atũrĩku niĩ ndiamwarĩirie tondũ ti niĩ ndakĩrĩ na thirĩ wake no niĩ nĩ ndahoire mũthuri ũcio
na ngĩmũtigĩra 50 tondũ nĩyo ndakĩrĩ nayo tũngĩakĩgayanire nĩgetha ngĩtigie 50 cia gũikũrũka Zimmerman. Bwana asifiwe sana. Umuthi mũndũ ũcio warutagĩrwo indo nyũmba akĩte moro ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa Thika Road. Matunganaga na former landlord akamũria ĩwe wahĩtũkĩire kũwe, akamwĩra Mahoya-ini. Ndĩtĩ Mahoya-ini we na indo warutaga. Ngai akĩnyonia handũ ha kũiga indo tondũ no mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Ndĩrakwĩra ũhoro wa moro, ti nyũmba, ti flat, moro Thika Road. Imwe cia iria thaka. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ njĩra atangĩgera. Ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ wahĩtũkĩire ha, ngũkomborithie nyũmba mĩaka 5 ũkĩremwo nĩ kũrĩha mwaka mũgima ngĩkũingata. Rĩu nawe rĩu ndĩrona rĩu gũkũ nĩwe ũroiga, nĩwe ũraka moro iria nene mũno na ti cia kambuni nĩ ciake. Akĩmwĩra ndakũhĩtũkĩire Mahoya-ini. Hĩndĩ ĩyo warutaga indo nja niĩ na nĩ Ngai wakwa ndahoyaga. Mwathani arogocwo. Nĩ mũĩ gũtirĩ ũndũ Ngai atekaga. Gũtirĩ njĩra Ngai atangĩgera egocithie nayo. Niĩ nathekaga mũno na mendũgũ ta mwĩndũkana mũmene. Ona nĩ akomborithĩtie mwarĩ o kũu gatukaga kwendia mĩgathĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ wahĩtũkĩire kũ brother Mahoya-ini, we ũkĩruta indo rĩ na niĩ ndarĩ mahoya na kiugo kĩu kĩnjĩkĩraga hinya mũno. Bwana asifiwe sana. Tiga gũthugundĩra andũ ciugo thũku, tiga kwarĩria mũndũ kiugo kĩũru. Ndũĩ rũciũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Rĩrĩa mũtaroĩ mũtiroragio na rĩu tondũ nĩ mwamenya arĩ nĩ gwathwo mũrathwo. Ũguo ciugo ici thũku ũguo nĩ cia Akalidei, ciugo ici thũku nĩ cia Gonaragũri na nĩcio Nebukadinezaru arathũra. Na nĩ wa kanitha kau kagwo aya na Aragũri na Akalidei aya. No nĩ aramenya aya nĩ andũ a maheni, ũguo nĩ amenyaga ithuĩ tũrĩ andũ a maheni. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ andũ a maheni. Ithuĩ tũrĩ andũ a maheni. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ. Ũguo mwahota kũnjĩra ũrĩa kĩroto gĩtariĩ njĩrai, no mũtigathugunde ũrĩa mũkũnjĩra ciugo thũku. Kiugo gĩothe gĩthũku wanathugundĩra mũndũ kana wanarĩria mũndũ, ĩra Ngai akuohere. Na rĩrĩa wĩna hinya, hinya ũcio ti wa kũruta indo nja. Nĩ ndirikanaga ndiũ nĩkĩ gĩatũmaga Ngai angererie moko-inĩ ma landlord. Na mũthuri ũcio nĩ twaragia nake arĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Rĩmwe twĩ haha Gĩthũrai tumĩte ũtungata tũhunjĩtie mũno nake. Mũtumia akena kana ka mweri agĩũka akĩrutũrũrwo nja nĩ landlord. Na ithuĩ tũhunjĩtie na mũthuri wake nĩwe warĩ interpreter wakwa. Ngai witũ akĩrĩ mwĩhokeku. He andũ twahunjĩtie mũno hĩndĩ ĩyo. Riboti ĩgĩũka ngĩmera na mwetere riboti njũru. No ũguo tũrarĩ mahoya acio nĩ arĩa twarĩaga ndakwĩraga ndarĩaga ndona ti ndĩhithĩte. No matiamenyaga nao maraiguĩrĩire haha. Mathekire mũno Bishop na nĩguo mawatũmithagia. Ũguo hĩndĩ kamera nĩ ndarĩaga ndona tigĩrĩ na iria. Na ndatũmire nginya gatuka kau ndahithagwo gakahingo. Gũtiaga gũkora. Nĩ kũgimara tũgimaraga wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngĩmũria ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania rĩ, bill rĩ yarĩ ya 28 narĩ na 6,000 nĩ yarĩ na 7,000 ũguo atigarĩtie 21,000. Mwathani arogocwo.
Atigĩtie ngiri 21 rĩ, ngĩmũria atĩrĩrĩ, na rĩu brother rĩ, wĩna mbia cigana? Akĩnjĩra niĩ ndĩna ngiri 7 na aranjĩrire ndarenda mbeca ciothe. I mean ndarenda mbeca nuthu, arenda mbeca ciothe. Ngĩmwĩra nĩtũthiĩ hau mũrango-inĩ ũcio. Tũgĩthiĩ. Ngĩambĩrĩria ihoya, mũtumia e hau na nĩ waigua ona ndaninĩte mweri biũ kuma heo kana. Tũkĩambĩrĩria ihoya, ngĩhoya, ngĩrathimithia landlord, ngĩra Ngai nĩ thengio tondũ we nĩwe waheire mũthuri ũyũ mbeca agĩaka nyũmba ĩno. Mũhĩa kombori ega marĩonaga mbeca tondũ ũyũ tũhunjagia nake na ndũmũhete mbeca cia kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ. No ũyũ niĩ nĩnjũĩ ti kũrega aregete. Ũkonaga andũ othe nginya andũ arĩa tarĩ na wayuthi nĩ mahingũria maitho, ihoya rĩu rĩrathiĩ atĩ. Ngĩra Ngai nĩ thengio, ndarathima landlord ũyũ tondũ na nĩatũma nginyithie magũrũ makwa gũkũ njarie kĩrathimo igũrũ rĩa mũthuri ũyũ tondũ tũtungatĩte nake, tũkoretwo mahoya-inĩ nake, tũkoretwo tungata-inĩ nake matukũ maingĩ. Ũguo ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa landlord. Landlord rĩ agĩkorwo arĩ kwa neighbor, arĩ kũu kwa mũndũ ũcio mariganĩtie, nĩkuo kwarĩ anga gwake atĩka. Akiuma akĩrigwo nĩ andũ arĩkũ acio marahoera. Akiuga Ngai nĩ ndamaka na nĩ ndaigua ruo mũno, ndikũmenyaga nĩ mũndũ wa Ngai hingĩire nyũmba, no niĩ nĩ biacara-inĩ ndĩ, ndekerai nĩngũhingũrĩra mũndũ ũyũ nyũmba na ndĩmũhe mĩeri 3 ambe ebange. Na niĩ rĩ ndamũrora ũrĩa atherete rĩ na ũrĩa araika, niĩ ndĩreciragia nĩ kũre. No hĩndĩ ĩyo ngiri iria 7 nĩ ndĩmwĩtirie, ndamwĩra amborehe ngiri icio 7, agĩcikia mũhuko wa thutha. No menye ahunjia makao mahana mabundi, njigua mbeca cia bundi iticokagio, ndimenyaga no rĩu nĩ gũcokagio. Ngĩcikia mũhuko wa thutha, eciragia rĩu rĩ ngũcoka nyongereria ingĩ ngiri 21. Ngĩmwĩra mbeca icio ũrutire ngiri 7 nĩ kũhanda ũhandire, na nginya ona gũkũ nyũmba ĩno ndwĩrara, tiga ũguo yahingũrwo mĩeri ĩyo ndũkũrara. Akĩnjũria hau atĩa, ndirakũ understand ũrĩa ũroiga. Manjĩtaga Pastor John, sikuelewi. Ngiri icio Githiri 7 nĩ ciake, ngĩma nĩ cia kũhanda, kũhandagwo rĩrĩa kwĩruo brother. Ta rĩrĩa gwĩ thĩna. Ũguo nĩguo Ngai andeithia njĩke na ndwĩrara gũkũ. Akĩnjũria ũrathi nacio ciothe, ngĩmwĩra ndirakũhe ona 10, tiga ũguo ona ndĩragerera harĩa mbucĩrĩ-inĩ nyambe nyue gacai na kandathi na tũsausage twĩrĩ, njoke ngũre kanyama ngĩinũka. Twarĩ ndũgũ mũno. Akĩnjĩra Ngai ũtungata nĩ ũngĩ. Ndaririe akiuga niĩ ngũrũmĩrĩra ũguo wanjĩra, no kaĩ icio ngiri 7 ndingĩa ona korwo nĩ gũkũnengera rĩ, ingĩkũnengeria ciothe gĩcunjĩ gĩa 10 ngĩtigwo na icio ingĩ. Ngĩmwĩra ĩĩ ndĩrakua ciothe brother na Ngai akũrathime. Landlord wa mbere, ikinya rĩa mbere akĩhingũra nyũmba, no igĩkinya tondũ nĩ twagĩire na mahoya kuo, igĩkinya thinacara akĩhũrĩrwo thimũ nĩ mũratawe kuma bũrũri wa London. Akĩmwĩra haha Kasarani rĩ nĩ ndĩrarĩkirie flat yakwa na nĩ ndĩku biũ, na ndoiga ũnengerwo cabi ũthiĩ woe nyũmba ĩyo ya 3 bedroom ũikarage yo ũmanĩnjĩre nyũmba ĩyo. Atĩha ona hau nja he mũndũ ũgwetereire. Akĩmwĩra ĩhĩ ona twĩna pastor ũrĩa wakũhoire ũgĩthiĩ. Ũrĩkũ Githiri? Ĩĩ mũnengere ngeithie mũndũ ũcio wa Ngai. Tũkĩaria nake mũno ngĩmwĩra nĩ ngatho, no ndiagĩtindire ngĩmũhe rũgano rũnene tondũ twakĩrĩ o ũtungata-inĩ. Ngĩmwĩra tũtirarara gũkũ tondũ Roho Mũtheru oigire tũtirarara gũkũ na ndũrarara gũkũ, nĩ kwambĩrĩria gwetha pick up. Ngĩmwĩra na ndirakũhe mbeca cia transport, ici nĩcio ũtungata, niĩ rĩu no ngũkombeire. Akĩra mũndũ ũcio na rĩu ngũthama na kĩnandi na tigiti na twĩna bishop haha. Ndarenda kuga atĩrĩrĩ, 3 bedroom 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 3 bedroom
niwe nengeire mbeca ciakwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga. Akĩmwĩra tiga kũmakio nĩ mbeca, nĩ ngũtũma nginya mbeca cia wĩbange. Agĩtũmĩrwo ngiri 21. Pick up tũkĩrĩhio ngiri. Nĩ kũbanga indo ihenya. Tũgĩthiĩ tũgĩtiga mũndũ nĩ athama. Akĩnjĩra ndigagũkararia. Ngĩmwĩra ngiri ici 7 handire na ruo mũno na maithori maingĩ. Ciacoka maita 3 na nginya no mũthĩ ũyũ aikaraga nyũmba ĩyo ya mũndũ ũcio. No nĩ akĩte gwake, nĩ akĩte flat yake, nĩ akĩte maũndũ manene tondũ amwĩrire ndũkanathame kũu. Itacokete biũ bũrũri wa Kenya tondũ nyũmba ĩyo ikaraga nĩyo ngoka gũikara. Mwathani arogocwo. Nake akiumagara makĩonanĩra na kũu rĩu matũra nake na kũu rĩu mũtumia ndiũĩ rĩu nditindaga ngĩũria mũno no tũkĩaragia nao na thimũ. Wĩtĩkio nĩ ũtũmaga maũndũ manene mekĩke. Ta rĩu korwo mwanake ũyũ nĩ arumire ciringi ici 7,000 angĩahingĩrĩirie njĩra nyingĩ mũno iria Ngai endaga kũhingũra. Nĩ ũira wĩho. Ona mokage mokĩte twĩkwo hĩndĩ maranjĩtĩte na haha Ruai magatheka. Bishop nĩ tũmakaga mũno. No Ngai agũteithie. Mwathani arogocwo mũno. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũiguaga. Na ngĩmera ndĩmwĩraga 7,000 nĩ ciatigire gũtura. Akanjĩra ndũtige kwaria. Nĩ ũrenda ingĩ hihi ngũnengere. Ngamwĩra Ngai atanjathĩte ngwĩtie rĩ, ngwĩtia ndorie kũ. Mwathani arogocwo. Tiga ũnjĩkĩrĩire ngari ĩno yakwa maguta rĩ, harĩ na ũndũ ũngĩ. Nĩ ũira ũtũraga Gĩthũrai tondũ andũ nĩ mamakire mũno. Mũtinde mũkĩhunjia na mũndũ pulpiti-inĩ ũcoke ũmwĩtie kĩrĩa nakĩo, ũikie mũhuko, ũcoke ũmwĩre Jehova nĩ arĩũkaga kũmũrora. O nawe mũhunjia rĩ, ũtakĩrĩ na ũrakĩoneka ta ũtigĩtie handũ. Tiga nĩ harĩa tũtangĩruma pastor ũcio wetagwo Githiri rĩ, rĩu nĩ agĩtuĩkire bishop rĩ, tũtuge ndarĩ na mũtwe mwega. Noguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Rĩrĩa wĩ rũtĩ-inĩ, rĩrĩa wĩ ruo-inĩ, Ngai nĩ akũhonokagia na agakũhotanĩra. Ndũkanarie ciugo njũru, ciugo thũku ndũkanarie rĩrĩa wĩ ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nebukadnezaru akĩra andũ niĩ mũtikahenie niĩ. Bwana asifiwe sana. Reason was kuonete ta ndehirie. Ndarĩ ũrutani-inĩ. Na he ihinda rĩkoragwo rĩrĩa gwĩtia ariũ na arĩ ithe witũ. Kwĩ ihinda rĩkoragwo rĩrĩa gwĩtia. Na hĩndĩ ĩyo ũretio ũkoragwo nacio cia kũneana. Ndũkanarie ũru. Ndũgakorwo wĩ kĩgeranio-inĩ. Ti ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa Ngai akũhete. Bwana asifiwe sana. Kaĩ tũthomaga kiugo kĩrĩkũ? Nĩkĩ gĩtũtongoragia githĩ ti kiugo kĩa Ngai? Onawe korwo nĩwe warĩ mũtumia ũrĩa wetirio kamũgate nĩ Elijah rĩ, na nĩ hĩndĩ ya ng'aragu rĩ, na kwanja menye Elijah nĩ mũthuri na ũyũ nĩ mwana. Ta njĩra. Tari tũhũthĩre mũthuri ta John Kahĩgĩ tondũ nĩ mũthuri. Rĩu nĩ mũthuri biũ wa kĩama. Ta njĩra atĩrĩrĩ, akĩrĩa kaguka gake ke hau. Githĩ toneke tarĩ guka ũtarĩ mwega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo Ngai arutaga wĩra. Na rĩrĩa roho wa Ngai anjĩrire ndĩmwĩtie mbeca icio, lazima ningemwitisha. Mwĩtie mbeca icio nacio ũmũrathime. Tondũ arona tarĩ mũndũ
tondu interpreter wakwa riu onaga ta tuiganaine na tondu tuiganaine kirugamo na twari ndugu muno ri riu onaga tuhanaine muno no Ngai ni endire kumuruta ni hari undu ungi ukirukanite na ucio mwathani arogocwo kuma hindi iyo akiuga ni ndetikia we ndungata ya Ngai ona ndigagutaurira kihunjio ringi ngimwira nani giakinya muthia hau ndikenda gutaurirwo ringi kaitro mwihokeku gituthomeka muraini ga 10 nao Akalidei acio magicokeria muthamaki makimwira atiri gutire mundu ona umwe guku thi guothe ungihota kuonia muthamaki uhoro ucio wake no igwa ni mandikiria amugutire muthamaki ona umwe ona agite hinya muingi atia hau nyita muno uri woria mundu mugo undu ta ucio kana akoria muraguri ona kana Mukalidei. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akalidei nĩ maria tondũ mona kĩgeranio rĩ nĩ kĩa maritũhĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tareke tũcokere. Nao Akalidei acio magicokeria muthamaki makimwira atiri gutire mundu ona umwe guku thi guothe ungihota kuonia muthamaki uhoro ucio wake. Gutire mundu ona umwe guku thi guothe muthamaki witu Nebukadnezaru ungihota gukuonia uria urotete na acokia kuhe utauri wa kiroto kiu. Ai gutire gatagata-ini ka ndwago na araguri na Akalidei gutire mundu ungihota muthamaki na ni thi ino yothe muthamaki. Hallelujah. No makiriganirwo ni kuri Ngai wa matu-ini. Ngai uhete mwanake ogwitwo Danieli ugi wa utauri wa iroto na ugi wa utauri wa cioneki. Na Ngai uraguria maundu me thiini muno mahithe marekereirio iguru ria Danieli. Uguo matiatamburaga Ngai wa Danieli ona makiuga guku thi guothe maragia uhoro wa kanitha yao ya ngoma yohoi wa saitani makiuga kanitha ya daimono yothe yago na araguri na Akalidei tondu ni ahoi mihianano ri gutire mundu ungihota gutaura kiroto giki thino yothe. Ni tuthiete makanitha maingi ma Freemason, ni tuthiete makanitha maingi ma Illuminati, ni tuthiete makanitha maingi ma cult, no gutire mundu ungihota gutaura kiroto giki kia Nebukadnezaru. Gutire no mungihota gutaura. Gutirio no mungihota kwaria maundu macio muthamaki uroiga riu nao ni marakara tondu wa mbere umenya haha rugongo ni mereirwo gikuo na mero atiriri nginya nyumba ciao itwike ciigigi. Oguo makimenya maruta bara na maruta uru mere muthamaki uria kuri ati gutire mundu ungihota hihi muthamaki ahota kuigua na thikiririe. No kiugo kia Ngai ni Ngai tondu marutaga uira wa kanitha yao yago na araguri na Akalidei na ngucio ni turanyitanira no matiarutite uira wa Ngai wa Danieli. Andu ni mekuruta mauira, andu ni megwika maundu manene no uira wa Ngai witu no ukuonekana thi ino daimono ikiendaga na itekwenda thiini wa ritwa ria Jesu. Uira wa Ngai ucio witikitie uira wa Ngai uyu nyendete na njitikitie no ukuonekana thi ino yothe. Bwana asifiwe sana. Aya ni mekuremwo, ahoi mihianano ni mekuremwo, ono muthe no mekuremwo, ago no mekuremwo. Bwana asifiwe sana. Aria mararahura maroho no megukinya handu maremwo, ona gutire ngomi mari mararahura, ona emwe tukamenya ni njara huku. Bwana asifiwe. Ni mekuremwo na niyo mekuruta uira ti ithuĩ ni twaremwo, ithuĩ ni twatorio nigetha mone hinya wa mundu uria Ngai ahete ugi no tauri wa iroto na cioneki.
nigetha mataũkwo nĩ Ngai wa muoyo-inĩ, Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa arerekeria andũ ake nĩ gũtheru muoyo-inĩ wa tene na tene, amonie niĩ moko-inĩ makwa nĩ kũrĩ andũ njitĩrĩirie roho wa gũtaũra iroto na cioneki, nĩ kũrĩ andũ nyamũrĩte moko mao, atĩ mambararia moko mao na igũrũ ndamarora ngatiga kũnina thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũhotanĩra, we mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũhotanĩrwo nĩ Ngai. Makiuga gũtirĩ mũndũ na ũmwe gũkũ thĩ guothe, gũtirĩ, tondũ aya nĩ maprofesa, maya nĩ madokta, nĩ andũ a Freemasons, nĩ andũ a Illuminati, nĩ ahoi mĩhianano, nĩ andũ a mĩthemba yothe, na nĩ moaine na levels. Ona twarora kĩroto kĩu gĩaku we mũthamaki, korwo nĩ ihinda ta rĩrangĩrwo nĩ mbaũ ũtete, nĩ kũgũrũka ũgũrũkĩte wĩna depression, ũbatiĩ kwamba gũtwarwo Mathari Hospital, Nebukadnezar, wambe ũthiĩ ũgathimwo, wambe ũthiĩ wone psychiatric, mambe mamenye mũtũ ũcio waku nĩkĩ. Makĩrutĩra ũira wenyewe, makiuga gũtirĩ, kwanja area itũ rebo itũ gũtirĩ mũndũ wĩna experience ya maũndũ maya. Etererai hĩndĩ ĩno ĩkinye, thĩ ĩno nĩ kũruta ũira, na thamaki nĩ mekũruta ũira, na hoi mĩhianano nĩ mekũruta ũira, moige Ngai nĩ Ngai, tondũ ithuĩ nĩ twaremwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩhande wega, tondũ ihinda rĩa hoi mĩhianano nĩ rĩgũkinyio nĩ Ngai, rĩao marute ũira moige Ngai nĩ Ngai. Na nĩ mekuga ithuĩ nĩ twaremwo, na gũkũ thĩ guothe tũtingĩhota mũthamaki witũ. Na gũkũ thĩ guothe gũtingĩoneka mũndũ wa gĩthemba kĩu ũrenda kuga, tũtigithie we mũthamaki, ni nini baya na wewe? Wĩtoro na tũtiuma ho kĩrota ũcoke ũtwĩre tũkwĩre ũrĩa ũrarotire na tũgũtaũrĩre. Ona gũkĩrĩ kwa igwĩka ũndũ ta ũcio mũthamaki onawe. Bwana asifiwe sana. Amu gũtirĩ mũthamaki ona ũmwe, ona agĩte na hinya mũingĩ atĩa, ũrĩ woria mũndũ mũgo ũndũ ta ũcio. We tiga gũtũreherera mũthamaki Nebukadnezar, mũndũ mũgo ti mũndũ wa kũũrio maũndũ morimũ. Mũkalidei ti mũndũ wa kũũrio maũndũ morimũ Nebukadnezar. Gũtirĩ kwa igwĩka thĩ ĩno yothe mũndũ ũroria kĩũria kĩũrimũ tawe Nebukadnezar. Ago magũrũka. Mwathani arogocwo, marahũka. Gũkũ thĩ guothe gũtirĩ kuoneka mũndũ ũraikaria mũndũ mũgothi, mũkalidei thĩ, mũhumenayo thĩ, mũragũri thĩ, amũrie kĩũria ta kĩu mũthamaki gũkũ thĩ guothe. We nowe kwa ũrenda gwĩtua atĩa we? Twĩtĩtwo mĩcemanio mĩingĩ nginya ya mabũrũri ma nanja. Twĩtĩtio mĩcemanio mĩingĩ nginya ya ma G6 na G5. Twĩtĩtwo mĩcemanio mĩingĩ na nĩ ithuĩ tugaga. Wakati utafika mtawacha kusema katika jina la Yesu Kristo. Zeno no nginya einamĩrĩre na yuge Ngai nĩ Ngai. Athamaki no nginya mainamĩrĩre na moige Ngai nĩ Ngai. Andũ arĩa marĩ mũhuro wa riũa no nginya mainamĩrĩre na moige Ngai nĩ Ngai. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Gũtiramakania ũhetwo tatho karĩa ũigana atĩa. Gũtiramakania ũnyuithĩtio thakame ya mbũri igana atĩa. Gũtiramakania ũrugithĩtio mĩrati na dramu cigana. Tene gũcokia rũĩ mũkaro. Wakati utafika na utaimwaga mchana. Na uge Ngai ũcio nĩ Ngai. Ũyũ mũratina nĩ waremwo, ũyũ tatha nĩ waremwo, no kiugo gĩkĩ nĩ gĩkũhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ ũrĩ woria mũndũ mũgo ũndũ ta ũcio, kana akoria mũragũri ona kana mũkalidei. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woria ciũria ciorimũ ta ici ciaku mũthamaki Nebukadnezar. Onao mahiũkĩrwo na mamenya nĩ maremwo na hinya wao kinyĩte hau. Maandĩko makoiga kamũra-inĩ ka 11, na rĩrĩ mũthamaki witũ nĩ kũria ũratũria ũndũ mũritũ mũno. Nĩ mũritũ kũrĩa hoi mĩhianano. Ũndũ ũrĩa ũrekĩka nĩ mũritũ
kuri ahoi mihianano no ti muritu kuri Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno ti muritu kuri Ngai uria twitite na agatuthura na agatwamura mwathani arogocwo muno ni mandikire na moiga muthamaki ni waturi undu muritu no tareke tutaukwo na tumenye Ngai uyu heanaga ugiri Ngai uyu heanaga umenyo ri ni wira uriku arenda kuruta thiini wa mundu gwitwo Danieli niki arenda kuonania thiini wa Danieli ariu na rithe witu ni gukuonekana mundu kurugama aharurukiri iheo cia ugita iria cia harurukiirio Danieli aga gwitigira muthamaki agoma gicarenda nake mundu wa Ngai arugame tondu gucarenda maracarenda ati muthamaki ni uturirio undu muritu muno Nebukadnezar maundu macio waturia ni makehana ni maritu na ithuĩ tutiri andu aguikarithio thi ha tucirithio ithuĩ turi andu ogi andu ago na araguri na Kalidei no ririkane muthamaki ni oigite Danieli na Hanania na Azaria mathomithio uhoro wa Ukalidei nigetha mautaukwo na maumenye na mathomithio rugeyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni muigua tha ariu na ari ithe witu onao makinogio ni kiroto giki ai ona ni mamwira tiga guturia maundu maritu uyu undu ni muritu hatutawezana naye tutingihotana na undu uyu muthamaki mwathani arogocwo tutingihotana na undu uyu. Mandiko makoiga atiriri na gutiri mundu ona umwe ungihota kuonania undu ucio mbere ya muthamaki nginya riu ni moiga gutiri mundu ona umwe ungihota kuonania undu ta ucio mbere ya muthamaki tiga ngai ciki nacio itigituranagia na andu a guku thi. Bwana asifiwe sana. Tiga ngai ciki tiga ngai wiki nacio ngai icio ri itituranagia na andu a guku thi ithuĩ tuinamagira mihianano niguo marenda kuga. Ngai witu arotuteithia ariu na ari ithe witu. Ngai witu arotuhotanira hwaini wa muthenya wa umuthi. Hinya wogo ni ugukinya muthia, ugi wogo ni ugukinya muthia, ugi wohoi wa mihianano ni ugukinya muthia. Matura na estate maria mahanditwo igongona cio hoi wa mihianano ni marona mena hinya muno no he hindi gukinya mainamanio muthenya barigici mwiroreire na maitho manyu gutire kundu muguthie ni mugukorwo mwiho nigetha mwikira uira hinya wa Ngai uria ndirari uhoro wake. Bwana asifiwe sana. Ni mugwikira uira na maitho manyu mutiekua mutonete uria mihianano ikung'auranio ni Ngai mutura muoyo na mutire kundu muguthie ona mutikoro muete mbeca cia pension kana cia retire. Hinya wa Ngai witu ni ukuonekana no torania wa Ngai witu ni ukuonekana ihinda riria riathiriirio ria kinya tondu ni ihinda Ngai onanie hinya wake. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda Ngai onanie uhoti wake. Itaba ici mehumbagira nacio njiro makiruta magongona street-ini hindi ni irakinya maciaure na macigethi moige munene witu ni aremwo ngai citu ni ciaremwo riu ni tutuiria ikirira kuri ngai citakuaga na ngai niwe takuaga niyo ngai witu. Ngai uyu takuaga niwe Ngai mutura muoyo. Bwana asifiwe sana. Ndukagie na guoya eterera die koma kaburi-ini nawe ndwe koma kaburi-ini utonete hinya wa Ngai ukionekana thiini wa ritwa ria Jesu. Ugukorwo wi muira undu-ini uyu tondu ni ihinda riago macokie mathaga mao, ni ihinda ria hoi mihianano macokie mathaga mao, ni ihinda ria Kalidei macokie mathaga mao manirira na moige ni twaremwo ithuĩ. Haleluya. Nake Danieli arugame onanie hinya wa Ngai wake thiini wa ritwa ria Jesu. Danieli arugame onanie uhoti wa Ngai wake thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga gwitigira, tiga kumakio ni maundu maria marakurigiciria, tiga kumakio ni maundu maria urona. Makio ni uria Ngai ahaririirie gwika muru na moro wa ithe witu.
makio nĩ wĩra ũrĩa Ngai arorete kũruta ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Makio nĩ ũrĩa Ngai aharĩrĩirie gwĩka, wĩra ũrĩa Ngai aharĩrĩirie kũruta Shaitani akĩendaga na atekwenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ kwĩna ũndũ Ngai akwĩgocithia naguo, kwĩ maũndũ marĩa ethwo mage thĩinĩ ya Ngai. Hinya wa kĩgongona wonekanĩte no karũgama kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ũtorania wa kĩgongona wonekanĩte no karũgama. Kĩrĩa andũ maranyarara ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ marĩkĩinamĩrĩra na moige gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai witũ, na ũyũ nĩ ũtorania wa Ngai witũ. Hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga guoya na tiga kũmaka. Ona watua gũkua ndwĩtũra ũkuaga. Haleluya. Tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Aria ũrĩa kũrĩ na ũheane ũhoro ũrĩa kũrĩ. Uge ona aya nĩ maremirwo na merire mũthamaki, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kuonania maũndũ ta macio, na tũtikwenda ciũria ciorimũ mũthamaki witũ. Hatutaki maneno ya ujinga sisi. Ithuĩ tũthomete tũkarorana hamwe. Niĩ nĩ niĩ senior mũndũ mũgo, niĩ nĩ niĩ senior mũkaridei, niĩ nĩ niĩ senior mũragũri, ndĩna PhD cia ũragũri, ndĩna PhD cia ciogo, ndĩna PhD cia ũkaridei, na njũĩ ruga ciothe, na nĩ thiũrũkĩte mabũrũri maingĩ mũthamaki, na gũtirĩ kwa iguĩka thĩ ĩno yothe mũndũ ũrorio ũndũ ta ũcio worimũ. Mũthamaki akĩmarora. Bwana asifiwe sana. Nena hinya. At the end of the day niwe wina manto. Kana nĩ magũthũka kana matinagũthũka niwe wina manto. No nĩ tondũ wa maboga haha ũnyite mũno marĩa Danieli marĩrĩire nyũmba ya mũthamaki nĩ mekũhonokia andũ agwaya, tondũ Danieli nĩ marangithĩtie magũrũ mao thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki na matiethirĩra kuo, matiĩreka thakame itĩke. Neo nĩ thiri andũ matakoragwo magĩtaũkwo. Kĩrĩa gĩatũmire agwaya mahonokio, kĩrĩa gĩatũmire aragwiria mahonokio nĩ tondũ Danieli arĩ ũmwe waikarĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya mũthamaki na nĩ amonaga akĩmenya inyuĩ mũtigũkua na mũtikũragwo, mũtonete hinya wa Ngai ũrĩa ndungataga. Mwathani arogocwo. Ona aragũri arĩa marateng'erania na ithuĩ ũmũthĩ, ona hoi mĩhianano na diviners mũtiĩkoma, mũtonete Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai, na Ngai ũrĩa ndungatagĩra nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũtiĩthiĩ tũburi-inĩ mũtoigĩte Ngai wa mũtungatĩri ũyũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũtoigĩte Ngai wa kĩgongona gĩkĩ nĩ Ngai, tondũ gĩkĩ gĩgũtũra kĩinamagĩrĩra Ngai mũtũra muoyo na kĩamũrĩirwo Ngai ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia baba, nĩ twaiguanĩra ariũ na ithe witũ. Ihinda rĩgĩkinya ona wago na aragũri na akaridei makĩnogio nĩ ciũria ici mũthamaki ũyũ aroria Nebukadinezaru, na makĩmwĩra gũkũ thĩ guothe makĩruta ũira wao. Ithuĩ na ithuĩ nĩ tũkũruta ũira witũ, tuge Ngai witũ nĩ mũhotani, Ngai witũ nĩ ahotanaga, Ngai witũ nĩ onekanaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ciaku itigũkua nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano. Mũthuri waku ndegũkua nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano. Mũtumia waku ndekua nĩ tondũ wa magongona mohoi wa mĩhianano. Tũtiĩkua nĩ tondũ wa gwetererwo barabara-inĩ magomano-inĩ ma njĩra. Tũtiĩkua nĩ tondũ wa magongona marutĩtwo kusimu nĩ ago na aragũri na akaridei thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ndũgũkua we, nĩ ũgũtũra muoyo ũgocithagie rĩtwa rĩa Jehova. Ndwĩthiĩ kaburi-inĩ ũtonete ago na aragũri makiuga Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na nĩ mũthamaki wa thamaki na nĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndwĩkoma kaburi-inĩ, ũguo ndwĩkua. Ona ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli amekire sure matigũkua nigetha mataũkwo ngai ciao ciaremwo nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ ũhotaga, nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ wĩkaga, nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ ũhotanaga, na nĩ kũrĩ na Ngai ũngĩ ũguũragia. Ngai ũrĩa mwene toro ũrĩa ũtũmaga andũ marote, Ngai ũrĩa mwene iroto nowe mwene cioneki na nowe mwene toro. Ũguo Ngai ũcio mwene iroto na Ngai ũyũ mwene cioneki nowe ũkũingĩra thĩinĩ wa Danieli na nowe ũkũingĩra thĩinĩ wa mũndũ wake, ahane ta akomete, ahane ta arũgamĩte ithenya-inĩ rĩa Nebukadinezaru,
amuonie kiroto kiria muthamaki arotete na Ngai ucio aharurukie ugi na umenyo wotauri wa kiroto giki thiini wa ritwa ria Jesu. Akalidai ni maruta wira wao ni maremwo, Ahumenayo ni maruta wira wao na ni maremwo, Akalidai ni maremwo, Araguri ni maremwo, Ago ni maremwo, no Ngai witu ni ekuhota thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ngai wa Danieli kuri undu egwikwa egocithie, Ngai wa Danieli kuri undu egwika ateithie Danieli maitho-ini ma muthamaki na nginya maitho-ini mago na Araguri na andu aya Akalidai. Moige Danieli, Ngai waku ni Ngai. Wega wa Mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mutheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na ingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, good night. Yesu mwega na mutugi, muigwaga na muhoreri, ukatuturanie nawe tugithie gwaku Zayuni. Twaguthaitha Ngai utũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima.